John nä må thee wä ho etagwo John aka Gatiba. John aka Gatiba etio Gatiba tondå wa rä rä hä ndä ya nä må kå rå hä ndä ya thirikari na kå ya Kibaki na kå må ico-inä Kibaki akä ambä rä ria kå ingä ra tamu yake rä nä we wahetwo wä ra gå thomithia andå å horo wä giä Gatiba. O hindi no turacenjagia Gatiba Nĩ tũgĩcenjia 2010 vipengele vya katikati nĩ wathomithagia andũ a Gĩtare nĩ wathomithagia andũ a Gĩtare ũrĩa rutwĩragwo Gatiba okorwo nĩ Gatiba thiaga okorwo tugaga gĩcunjĩ gĩa kĩna harĩ ũguo kiugĩte ona nona freedom of express nĩwe wamathomithagia rĩu Gĩtare rĩ Gatiba rĩ nĩ arakoretwo ahonoka nä ahonokete ta hä ndä ä no korona ä rokite rä nona må ndå mothe nä mathire makegamana mawä ra make magä thira rä u akä ona wega atä rä rä tondå ona mbia kå nyua njohi rä na mawä ra make nä magotomio nä korona rä acokerere mwathani na kaba gå cokerera Jesu akiuga å cio nä wega tå rä na å cio wamumbire rä u rä na akä må honokia korona na akä akĩmuruta mũtondo-inĩ wa korona wa memenyi na wa anangi na tunyani na agĩtigara rĩu nĩ arakirire handũ akirĩte o ũguo aikarĩte ũguo ahonokete araigua kwĩna ndaci ambia kuuga hihi ambia gwĩcurania ndaci ũkaa nĩ egũthiĩ kaa ndĩgũthiĩ arambia gwĩka mathabu make 1 2 3 na rĩmwe nĩ wanyita haha nĩ ahonokete na ndaikarĩte nĩ ahonokire ũguo ndaikarĩte kĩhonoko-inĩ ndangĩtwo mũndũ mũkũrũ kĩhonoko-inĩ nĩ mono ya kĩhonoko tite korona rĩu ĩrathirie just the other day ũguo nĩ kĩndũ 2020 nĩ wakonoka 21 22 hau ndarigĩte nginya mwaka nĩ kĩrĩa kĩndũ mĩeri 7 hau 8 rĩu nake arebanga aramenya nawe ona ahonokete niĩ wĩ cumu no nginya athiĩ ndĩrĩ wĩgue ona kaba wanyingate kanitha ĩyo kaba ya ũrĩa honokio akaine wĩ cumu no akaiwe wĩ cumu rwatimona akiuga nĩ tũkwamba kuma roho-inĩ kĩdogo ona kaba mũnyingate kĩhonokio-inĩ kĩu nyambe njoke mwĩrĩ-inĩ reke nyambe ngakenie mwĩrĩ wĩ cumu angorete o gũkũ itũũra rĩa mũico agĩũka gũkũ ndarĩ mwanake hĩndĩ ya thirikari ya president mũhurũku ũgwĩtwo Kibaki rĩu nĩ aragĩthire athiĩ rĩ rĩrĩa Timona aretirwo rĩ Gatiba rĩ ũcio stage aracuhũra gũkũ nĩ Bonsa abatĩte gwaka karũmbo rĩa kaigua nowe cumu nowe mũndũ mũthigani hau rega hapo rudisha tena gacokia rĩngĩ rĩu nĩ hĩndĩ wahutia harĩa ho gacokia rĩngĩ ararũgarũga raina wĩ cumu rĩu reke ningĩ rĩrĩ kĩa rũtaratetĩtwo tekarũmbo getagwo rĩrĩ gakĩa rũtara nyina wa turera arekire mando kĩrabu arekire mando nĩ marehe rũngĩ rwĩmbo rwĩtagwo nyina wa turera twarĩigua twenake kĩa rũtara nĩ hapo mũthuri ũyũ njĩrĩgete kũmũigua ndĩkĩhĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa tene rĩu thĩna ndũrarĩ hau rĩu nĩ kĩrire ndaci arakĩina ndaci nĩ ĩrathira tondũ aini arĩa marathiĩte akĩgia wa Esther mararĩ kũu na JB Maina arainũka mũtumia wake ndanamwarĩria araringaringa rĩu me ndaci yakĩhũragwo rĩu ndaci ciambagio kuma thinacara nginya che ũkorwo yandĩkĩtwo ta rĩu tegĩtwo ĩno ya wa werũ ũyũ ĩmwe nĩ kuma 6 up to Pildon ndao yake to kukera Pildon nĩ nginya che arakinya mũciĩ mũtumia wake aramũhingũrĩra aringaringa rĩu arakora mũtumia wake hau gĩtĩ-inĩ kĩingĩre mũnene wa nduma ingĩra mũhea ciniwa nĩ ũgũtigĩte ngombo ciaku gũkũ ikũrangĩre gũthiĩ ikeno we no inũkanagia na nduma ona korwo nĩ niĩ mwega rĩ ingĩnũkania na wĩ cumu ũgakome gwake ndaigua ũramugagĩrĩria gũkĩra ũrĩa ugagĩrĩria baba
Supporter wa baba. Yari supporter wa baba. Na mundu angikuona ugithie kwihonokithia honoka igana wa honoka. Kote iguagira tha. Miaka yaku ndamenya gitio. We nae ni ugutiga kunjariria uguo uranjariria. Endi neko kwariria. Kwenda kungutha. Ngutha muhonoki uyu. Muini munene wa dasi. Gitare. Dance munene muno wa dasi. Mu dancer munene muno. Uganitwo muno kiugere buko. Ndeigua kurekero wi sumure. No mbi yaku ikuiguikanaga. Hende getakorwo ni mikoragwo kuguo nginya kihuri ndungihuga gia pirisira. No mbura mitarekia. Bude igwo komitarikagia gakinya kuma gitare girigiri kuiguikanaga na Ivasa. Mugibu woma. Gatifa mugeriria. No akiheo ngero ni kugeriria. Warigwo mbeca cigana nyina itha wa andu. Ugitugaire ona ithuĩ. Ana atiga gutira nyingereire. Kaĩ ndathie kuina ndaci ndahitia. Uina ndaci akire uru. Nigona ndo acio mekuinaga kare ngoma. Ona gutire mundu igane wa ngoma. No tabe wehe miaka. Wehe gitio. Ndigwa kwenjo kuonekana ku muna Miriam muinanetie ku. Mwiri twetagwo Miriam na ndungiconoka. Ekuina na njira gwaku kana ekuina nawe. Njira gwaku agithie tona no urithiaga. Munene wa nduma. Mugeriria goma. Yene ke mundu uyu we. Tiga utidoke ringa metha hau. Na ndungiigua nduri nginya rukobi. Fatuma na Nyambura wa JB kamwe na Fatuma. Ndeigua rwikirwo ku ogwikaga mando ku kinyita acuma ni bounce kuruta kiria stage iguru performer. Wituaga atia. Rutige gutaganirio na mwini ona tuwata mwini wa ribone arainire. Utige gutaganiria ta hiti. Urariko cibisa kina ribone ni urainagirwo. Tumenya kana weke okono-ini kana weke onoko-ini kwa mothani kana ikwere hacia thi. Uina muthenya mwa kire uru. Ndina kuria kana ni uru, wehe gitio itha wa andu. Ndeigua rwakigia wa staro wikiro reke tu manuali. We ni woko rugambitie kou. Ukiuga arucokerwo murihi woma. Urarina ukira kigia. Urarina nginya ukira mwene ore rucompensate. Kurihitwo mbeca cigana ugererie. Nginya Jason ya mwari gwaragirwo ni kuga nginya ngemi. Athuri makiro magambe ndwagambirwo na hanini. No na mumero wa kugiriria kigia keina. Abi sumu. Ate bi sumu. Ndwege aragia kugitio hayo gitio itha wa andu. Inde ke ko gwicoka unu bebe. Kila kio tidoke ngapa na nginya wau. Nginya mundu wa ta imagine ngihurwo thimu ni atumia utuku. Ure nyina itha wa andu guku guo no ura ina guku akiona nagererio. Kihara no kwenia kirahenia. Heke aragia kugitio. Ona ndo munene kuragia atiri ukuona gata ini makire na macicio. Na rebe wa maitho. Ya no tesi. Nenda sirpe ya dia gona gamfoot. Ai la gamu. Ai la gamu.